Thutha wa gwika wega thiinie wa ngucanio cia kiurata, imwana ici cia Jacob Ghost Mulee cirĩ na mwihoko wa kugarũrania maũndũ thiinie wa mbitika iria itigarite cia AFCON. Kiumia twerekeire tariki 24 mweri uyu Kenya makanyita ũgeni timu ya bũrũri wa Egypt kĩharo-inĩ kĩa Moi Kasarani, na thutha ũcio thutha wa thikũ ithatũ manyitwo ũgeni nĩ timu ya bũrũri wa Togo. Thiinie wa gikundi kĩa G, Egypt nĩo matongoretie na pointi 8, makarũmĩrĩrwo nĩ Comoros na pointi 8, gũkũ Kenya ĩkĩrũgamĩrĩra namba 3 na pointi 3, nao arĩa marigĩtie nĩ timu ya bũrũri wa Togo na pointi 1. Unajua kucheza mechi 3 kwa siku kama 6 si rahisi, na ukiangalia kikosi ambacho tuko nacho pia si kikubwa sana. Kwa hivyo itategemea, tutakuwa tukiangazia nani labda amecheza dakika nyingi. Kwa hivyo tutafanya mabadiliko, na ningependa kupatia kila mchezaji fursa. Tuko wachezaji 27 kwenye kambi, kwa hivyo kila atapewa fursa, tuone mambo yatakuwa vipi. Mwaka wa 2019 Kenya nĩ yacokereirie thiinie wa mbitika ici, na ũnĩ thutha wa gũikara nja gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 15. Stars arĩa rĩu mahotete ngucanio igĩrĩ cia kiurata iria cithakĩtwo mwaka ũyũ magacokeranwo kana ga kiumia gĩkĩ na Taifa Stars o thĩinĩ wa ngucanio ya kiurata na ĩrĩa gathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Moi Kasarani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.